Arĩmi a mĩanga kaunti-inĩ ya Busia makoretwo makirehe mĩanga yao gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Kwa ihinda iraya matikoretwo mataũkĩtwo wega nĩ bata wa mĩanga, aingĩ o makiuga ona nĩ maranyihanyihĩtie ũrĩmi wayo. Yarehwo gũkũ yũagwo ĩgatinangio na ĩgacoka ĩkanĩkwo kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ ithatũ nĩguo yũme ũndũ ĩngĩthĩĩka. Tuko na machine ambayo inashaga kwa siku tani 10 ya mihogo ambayo ni mbichi. Arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ magatarĩria atĩ nĩ kũrĩ mũthemba wa mĩanga ũrĩa ũĩkaine ta Selina na ũrĩa nĩguo mwega makĩria wa kũrĩmwo ona gũthĩo mũtu. Is an improved variety that is resistant to cassava mosaic disease and cassava brown streak disease. Na tiga mĩanga, marenge, mũhĩa, soya na indo ingĩ ciũmithagio hamwe nĩguo itukanio na mũtu wa mĩanga. Gĩtũmi kĩnene arĩ tondũ ti andũ aingĩ mahotaga kũrĩa mĩanga ĩrĩ wika. I also use soya beans. Yeah, these are the ingredients. But the main ingredients kwa hiyo products ni cassava. Mũtu ũyũ ũtukanagio kũringana na kĩrĩa kĩrathondekwo no na mũcamo ũrĩa ũrabatarania. And because cassava is a staple food crop, utapata kwamba kila boma iko na mihogo. Na ile boma yenye haina mihogo, hao watu wenyewe wanaiamini ya kwamba ni boma maskini. Gĩkĩ no kĩmwe gĩa ithĩi cia mĩanga iria irĩ gũkũ Busia, no nyingĩ ciacio itikoragwo na wĩra wa kũruta nĩ kwaga mĩanga ya kũigana tondũ arĩmi aingĩ makoragwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mbembe. And cassava can thrive almost in all the environments, even where maize cannot thrive well. Mtu atauza mbegu, atauza mihogo, ataleta hapa mihogo auze na anapata pesa. Rũhonge rwa thuthuria wa ũrĩmi rwa Karo rũroiga ũyũ nĩ ũrĩmi aingĩ mangĩhĩmbĩria, ona gũtuĩka nĩ marahe mũkana arĩmi na kũmoria matikarĩme na mwĩhoko wa thoko ĩmwe, amwe nao no manyitane na mambĩrĩrie gwĩthondekera indo iria ingĩmahe baita ona makĩria. We don't want to reach a scenario where we have asked farmers to produce cassava and they are produced tons and tons and tons, and then the cassava doesn't have anywhere else to go. Ushuru, shafashi, keki na madathi no imwe cia indo iria irarugwo na mũtu ũyũ wa mĩanga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.